Mwihoko na matanya ma Wanjiku kwa oro murigo wa kwongerereka kwa ngarama ya muturire ni uringire higa umuthi. Thutha wa igoti inene guku Nairobi kwa gwitikira ciira uria urandikithitio na muhuraniri ihoto cia umundu Okiya Omtata na kiama kia aruti a wiira gia kotu. Makienda igoti ria VAT riria rikiritwo indo-ini cia maguta kurugamio. A cabinet secretary cannot purport to be implementing an executive decision while not concurring or seeking concurrence with the legislature. Agikinyaniria itua riu mucirithania Chacha Mwita ugite ciira uyu ri no ritu munene noguo athana uthikiririo na ihenya. Kuria athite Omtata kunengera maratathi ma thitango minista wa kigina Henry Rotich. Kamiti ya kuramata thogora wa maguta ELC kiari undu umwe na bunge mbere ya ciira ucio guthikiririo mwambiririo-ini mwa kiumia giukite. Maya mahanikite uriri abunge mathiite na mbere guthingata president gwikira kirore mutaratara wa watho uria mahitukirie niguo kurugamia gwikirwo kwa igoti riri. Ona gutuika ni mendekithĩtie guthugundwo kwa njĩra ingĩ cia guteithĩrĩria thirikari kũngania igoti. Kwenda kwĩra andũ aitũ makirĩria hanini twĩna mwĩhoko atĩ wona mũthamaki wa bũrũri acoka watho ũcio nĩ gũkorwo wĩ tayari atwarĩrwo na angĩtĩkĩra ahũre kĩara ũgeni etĩkanĩra na mbunge ũhoro ũcio nĩ wathira. We must strengthen the institutions that are in place, and we must again make a statement as a country that moving forward all those thieves who have stolen from Kenya must bring back the resources so that we put it into public use. Murugamo toyo ni wiyukitio na mutongoria wa ODM Raila Odinga amwe na uria wari mubunge wa Gatanga Peter Kenneth makiuga murigo uria ugumeire Wanjiku ni munene no gwe igoti riri riagiriire kweherio kwa ihinda. Have given my views to the Right Honorable Raila Odinga, and I hope you'll take them at a higher level and hope that we can maintain the status quo of fuel prices as they were before this new VAT rule. We can have the VAT, but we can reduce other taxes associated with fuel so that the price remains the same. Kennedy uria gucereire Odinga wabici-ini yake guku Nairobi ngendekithĩtie guthugundwo kwa njĩra ingĩ cia guteithĩrĩria thirikari kũngania kĩgĩna nĩguo kũmĩteithĩrĩria kũrĩha mathirĩ. Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi onake aiyũkĩtie mũrugamo ta ũyũ kuria endekithĩtie igoti rĩrĩ kweherio kaimana kuona Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩwe ũthiĩte na mbere na kunyamarĩka. Unaweka kodi ambayo inasukuma huyo mwananchi hata hajiwezi. Kwa hivyo mambo kama haya ndio sisi tunasema jameni, ni maajabu na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya ayaangalie vizuri. Na thutha wa mwĩhoko wa Akenya kuri igoti kuoneka uringite higa ikinya-inĩ rĩa mbere umuthi, riu Akenya mekwĩhocia moko-inĩ ma President Kenyatta uria uri na ũhoti wa kũrũgamia igoti rĩrĩ kũhĩtũkĩra gwĩkĩra kĩrore mũtaratara wa watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge ũkĩenda igoti rĩrĩ rĩtĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.